angĩkorwo ndarĩ ho, tuko na waheshimiwa hapa and ni ũndũ wa protocol nataka kumwalika women rep wa Murang'a Madam Betty alisawa nigetha na kioke liwe kiorie kwenda aliyegwita ategwita eroda akuhe rutha tondu ndikwenda gwitana njoke ndikore hatikaini. Karibuni sana na tuko kwako. Atongoria kanitha na ngathi cianyu na nitumutia muno. Greg, your father and your siblings and my fellow mourners. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũrata witũ gwĩtwo Gregory, na Gregory nĩ mũrata wakwa na nĩ arĩ ka weakness kamwe. Atuĩka mũrata waku nĩ compulsory ũtuĩke mũrata wa arata ake, na nĩ compulsory ũthiage magongona make, na nĩ compulsory ũthiage magongona ma arata ake, na nĩ compulsory gũkũririkania no nginya ũthiĩ igongona onake nĩ atĩraga maũndũ make agũka magongona maku. So I'm here because of you, my brother. I know it is a very difficult moment for you and for your family, but God will see you through. Mom nĩ akorwo na opportunity ya gũkorwo gũkũ thĩ for 69 years. Tucokerie Ngai ngatho tondu ni kuri andu aingi matigirwo metwana tunini. Over and above ni akorwo na opportunity ya gukorwo mendanite na your father for 53 years. Ni baba gwikaga mathabu ndona angikorwo ni riu mani ungiathire thiini hari o munini, but congratulations no wahota guthuthira wendo for 53 good years. Congratulations and you are a real man. Na gikundi kiu kia real men ni ngwihoya muongerere mheshimiwa Duati ni ekuja muno riria real men marugama na ndamuria kau tari real man ajira no ritwa ria gikundi mheshimiwa ni ndakuhoera wongerero real men na Gregory ni egukuigua. Gregory ni ari ikundi nyingi muno and you are a very good mobilizer. You are a very good mobilizer. Na njokerie Ngai ngatho waciarirwo wi mundurume ungire mutumia mandikire maitu wa county uri uracokaniriria andu manu ungire maitu wa county. Congratulations for you are a very good mobilizer. I only want to beseech you with your siblings. The person who knew your mom longest in the family is your father. Na ni atigo ni mwendo wake. It is time mumuige hakuhi, mumuonagie wendo na mumutungate. Na njokerie andu aingi ngatho guku tondu ni njui arata aku. Most of your friends ni mwakeirie aciari anyu. Most of your friends kina gikundi kiu kianyu gia sons and parents ni njui ni mucokagia makinya mucii. Ni mucokerie ngatho ni undu mwega. And I want to request everybody ni tororage aciari aitu. Ndukanauge mami witu angiri muoyo no ingi atwarira gifurana giki. Mami witu angiri muoyo ni ingi amwikira undu fulani. Tumekire maria mothe tungihota kumekira thaa ici Ngai atuhete hinya na opportunity. Tondu riria aciari mathie na maticokaga kana riria mundu wendete athie niguo wiriraga ni ungi amwikire maundu. Greg he kaundu kangi note murata wanyu gwitonyagana no wa vision 15 ndanamenya rwimbo na kiugo kimwe mugagicaria karwimbo kahuthu next time kana agagikorwo ekite practice 3 weeks before tondu na ngika one day before uria ndona nyaga keina madanginyita. Nindamwirora muri othe. One, you are very smart, you are very organized. Na ti magongona maingi uthiaga ugakora thuri ni umarombanira igongona. Congratulations to all of you. Ni mwikaga wega. No next time mwagagiuka mutukanite ndona wikarite haha ngakionaga your spouse riu muthomboshane fiu mutukanie kina atumia anyu mumaingirie ikundi-ini icio na ndiwe ni itumire kumurega kumaingiria no ni njui mwamaingiria maundu no mekwagirira niki muraki nuguna hau. The clergy no muheru that you get very special. I'm the woman rep for Murang'a by the grace of God. Na Ngai akanyitirira. Na 5 years ago onaitane shiria no ndugame women rep. Nita invite most of these great gentlemen wona haha makindwara children's home. Na ne makenine muno. Na icera riu twathire na thuri. Na marugametie motoka ya nene Ngai ni amarathimite. Amwe makinjira ona matire mage opportunity
ya gukorwo makiingira children's home riu nirio ria mbere kuria atiriri athuri acio wona marugama haha ri ni athuri a mwanya muno ni njui ciana nyingi mathomithagia na ni njui maundu maingi mekite kina micini yao ndiraria uhoro wa athuri njui tondu ningicerete muno na Gregory na engineer Anthony ni compare gukorwo ndi murata wa ratao na riu mutigacoke kuni compare magaini anduire maitu wa county mutikanjikaragire muno nderone ni gwita andu aria mekwaria mheshimiwa Duati reke nguongerere title ya the real man karibu sana the real man mheshimiwa Duati ni wega muno maitu wa county family ya maitu witu itongoretio ni baba witu na ciana ciaku the clergy adora matucereire na ikaria guko gwitu muriega God is good and all the time itakiarite no nyende kwigweta maritwa makwa njitagwo Joseph Duati Ngugi ni ni ndwitwo muthe wa Greg tondu muthe wa Greg etagwo Joseph Ngugi kwa Greg wa nyona ukamenya ni ndi thoguo na nikyo itangiingira kiama kiu kia real men tondu kiu ni kianake Betty no njende gucokeria ngatho no waria wega muno haha na Kuuma Wahika ni uraria ciugo cia bata muno congratulations ni tugutaraga na Betty akanjira muthe na miaka 53 no Betty na mwaka omwe na nirakenera kihiko congratulations uikare kihiko-ini ni ugakena ta muthe undu uria ungi ni gwenda kuweka mweke gaka ndehera mbirambi ciakwa he family ya ithe wa Greg na arata Greg tondu ria real men na andu arage marugamire haha ni tuonire Greg wina athuri aingi muno arata aku koguo pole sana ni gutigwo ni maitu witu na ni tutikirite na ni tui maitu nere haririe na kuria ari ni kundu kwega Greg toguo ndauga ringi nie ndigutonya real men nie ndenda wambiria kanitha yaku nie ni ndenda gutonya ku na ni gutuika chairman na murathete undu uriga guthie kanitha na we tuike secretary kanitha one igukura muno niguo mwarathe yagirio nake kwa ndikwenda gukiria hau bwana Dave uka wari haha